ya omwe na uria uragetigite ngari yake guku ceceni-ini ino ya borithi agetigitwo agicakaya kuona ati ngari ino iragikorwo igiborerwo ceceni-ini ya borithi. Wilberforce Mwendo ni arerira muno thutha wa kuiga ngari yake ya matatu ceceni-ini ya borithi ya Githurai gia 44 kuria yahingũrirwo na indo cia thitima cia muigana wa ciringi 80,000 ikĩiywo kuma ngari-inĩ. Maretwo njĩtagwo Wilberforce Wendo Bulimu. Nie de mũndũ wa kuma kũrĩa Western. Rĩu nie ndutaga biacara ya matatu. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩramakia mũno rĩ, nie ndamenyete borithi ũkĩiga ngari borithi ngari ye safe. Twaigete gũkũ nũndũ wa indo iria cie ngari-inĩ ĩno. Tukimenya borithi nĩ handũ safe. Rĩu nĩ tũreaga parking gũkũ. Toka park ngari tukareha. Ngari ndamenyete haha borithi ngari ndĩngĩhutio. Rĩu ndarigĩtwo nĩkĩ ngari eroka ekamunywa indo na borithi meho. Dereva wa ngari iyo Peter Michael ni ataririe uria neanire ngari iyo kuri thigari iria ciarĩ wĩra ũtukũ muthenya wa Aramithi thaa 10 cia rũcinĩ na akĩmĩiyĩra mathaa ma thaa 6:30 cia muthenya kuria akorire ngari iyo yaiyĩtwo betri, TV na radio na akĩandĩkithia OB. Makwa njĩtagwo Peter Michael na nĩ ndereba wa ngari iyo KB 122H na ndarehire ngari iyo gũkũ Thursday rũcinĩ mwendo wa thaa 10:06 ngĩmĩgĩra Thursday o rũcinĩ muthenya kĩndũ mathaa ma thaa 6:30 ndoka ngĩthiĩ harĩa OB-inĩ ngĩriboti ngĩigua nĩ ndagĩra ngari na ngĩrwo nĩ sathiĩ njoye ngari no rĩrĩa ndakinyire ngari-inĩ ngĩkora ngari nĩ njĩye betri, nĩ njĩye TV na nĩ njĩye radio. Ngĩcoka ho ngĩmera ngari nĩ njĩye indo icio. Madam ule wale hau ni akorirwo na urugari muno nani akĩnjũria indo ingĩ to borithi winyu ni mararutire indo icio ngĩmwĩra ingĩ atia ngari yakwa njoke nyingire njoke ndĩmĩiye tota kũruta mbeca mũhuko wĩkĩra mũhuko ũyũ ngĩwehenia guoko gũkũ nĩ kũiya waiya. Peter nĩkĩtie rĩtana kũrĩ thirikari nĩguo kĩhoto kĩoneke kuona ũboco wake kuma ngari-inĩ ĩyo nĩreta koretwo ĩgĩthiĩ wĩra nĩ ũndũ indo icio ciirwo. Niĩ ũhoro ũcio nĩũrandigithia mũno tondũ wa mbere ngari ingĩkorwo atĩa ĩrekĩrwo perereci borithi na bado ĩgacoka thĩinĩ o borithi-inĩ ĩyo ĩkaiywo rĩngĩ. So ũhoro ũcio ũgakorwo ona nĩ ũrandigithia mũno na ina kĩriga mũno nginya harĩ andũ rĩrĩa mangĩigua riboti ĩno. Na so niĩ kĩndũ ngiuga no njuge thirikari ĩgerie kũrora ũndũ kwa makini mũno tondũ ũhoro ti mwega tondũ rĩu kũngĩtuĩka atĩ no tũrehe ngari haha twĩtĩkĩtie nĩ ũhe thayũ rĩ na twage gũkorwo nĩ tũraga thayũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩheo rĩ na twage gũkorwo nĩ tũraheo huduma ĩrĩa twagĩrĩirwo tũkũheo tũta mwananchi wa kawaida rĩ ũreciria na kunja tũngĩkorwo tũgĩkĩrwo kĩndũ kĩhana atĩa. Wa OCPD wa Kasarani Mutwasha Kibwana ũrĩa ũtanenda kwaria mbere ya kamera nĩ ugĩte nĩ marathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio wega na nĩgetha kĩhoto kĩoneke. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV. Gatho Ng'endo wa Njogu nĩ tondũ wa riboti iyo njega na tũgũkĩhoka atĩ ona maabitha a ũgitĩri nĩmagĩkorwo makĩrithia ũgitĩri itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ciĩko ici cia ũici wa mahiũ tũkĩhiũke nginyagia kaunti-inĩ ya Laikipia na nĩ atĩ aikari 5,000 a Mũkogondo gũkũ nĩ Laikipia ya rũgongo nĩ makĩgunĩkĩte kana nĩ makĩũrĩtwo mũrigo mũritũ wa gũthiĩ thabarĩ ndaya gũkorwo magĩetha maũtungata na kũrĩa maugĩte atĩ maragĩkoretwo magĩthiĩ thabarĩ ndaya ciakinyĩra o kilomita 15 gũkorwo magĩthiĩ gwetha maũtungata ma mũbango ũyũ ũkinyanĩirio o rĩrĩ gũkoretwo na ngucanio cia maĩ gatagatĩ kao na nyamũ kumana na ng'aragu na ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere na kũgomera matũũra matiganĩte mwena ũyũ.